Heshima kuu kiharo-inĩ kĩa Wang'uru kaunti-inĩ ya Kirinyaga kuria mambura ma mashujaa ma mwaka ũyũ matabanĩirio, mugeni wa gĩtĩo nĩwe president wa bũrũri wa Malawi Lazarus Chakwera na mutumia wake Monica Chakwera matũngwo nĩ munini wa president William Ruto. Wanapokelewa na mheshimiwa naibu wa rais. Nĩ rita rĩa mbere president ũyũ aracera bũrũri-inĩ kuma ayũkie gĩturwa gĩkĩ gĩa ũtongoria mwaka mũhĩtũku, gũkũ akiuga icera rĩake rĩrakindĩra ndũgũ ya mabũrũri maya merĩ ĩrĩa yatũmirwo o kuma hĩndĩ ya mabũrũri maya kuhũranĩra wĩyathi. Indeed, it is no accident that the city of Ndũgũ in the north of Malawi, the city of Lilongwe in the center of Malawi, and the city of Blantyre in the south of Malawi all have at least one road named after Kenyatta. All this is because the founders of my nation wanted to make it clear for generations to come that those celebrated as heroes in Kenya's struggle for independence are celebrated as heroes in Malawi. Chakwera, uria wĩrĩgĩrĩirwo kũgĩa na mĩario ya mwanya na President Uhuru Kenyatta muthenya wa Aramithi ya kuona ũrĩa mabũrũri maya merĩ makũhũthĩra ndũgũ ĩno kwandandũra ũtonga wao, augĩte arona matukũ maroka marĩ na maciaro kũrĩ Kenya na Malawi. I see that future. The future I see for our two nations is one of shared exchanges from shared hospitality. The future I see for our two nations is one of shared prosperity from our shared opportunities. Kenya na Malawi ni amemba a ikundi itiganĩte ta ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri UN, ngwatanĩro ya mabũrũri ma Africa AU, o ũndũ ũmwe na COMESA, ũkui wa ndege, ũrĩmi, iganda, biacara cia mĩkawa, o ũndũ ũmwe na ũkinyanĩria nĩ imwe cia biacara iria ihũragwo nĩ a Kenya Malawi. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.